ndaririkana kanga tuhanyũkĩtie mũno kũrĩa tũkendia matu katutu rĩo mbaithĩrĩtie na gũkũ nĩrĩo ngwĩtigagĩra gatũtangire we nĩatũhũrũkagia andũ anĩ nyũmongorire mimi lazima niwashughulikie by fire by force. Menya rĩu tũrorete producer nĩ atũigire ũrĩ tondũ tũbataire kũrora riũa nĩgetha tia kũira tũraiga ũrĩa gwĩkara ũguo. The fact that nĩ rainaina, that means sound quality has an issue. Fanya vile nilisema. Aya. Pegi akuire ri. Nĩ cietanagĩrwo mũno. Kenya. Pegi akuire ri. Nĩ cietanagĩrwo mũno. Kenya. Mũndũ magĩra indo. No rĩu kũrĩ na gathĩna kamwe ka nyama icio. No mũngĩathĩnjire. Kũrĩ gũtiga kwarĩ ngũrwe mũno. Na hĩndĩ rĩu cia kũigua atĩ he mũrimũ weyumĩria te ngũrwe icio nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩendio. Thĩna warĩ ũmwe. Rĩu twacihana na gabuku. Kana wakorwo rĩu nyama ĩyo ya ng'ombe rĩ nĩ mwathĩnja. Na to mũthikĩmĩre inyuothe rĩ rĩu he mũndũ ũrathiĩ agĩtangathaga nĩ thĩnje rĩu kwanyu mwakona na gabuku arabu yarĩ njũru tondũ rĩu rĩ no gũkomba rĩu nĩ ndirĩ mbeca ngombera no nginya thire kabe kombwo ndarĩgathira thĩna nĩ kũrĩha rĩu thigĩ ndũngĩtia kana ũngĩĩtia mũndũ akwĩra reke njethe mbeca ĩ no mendia gĩbangĩte kũrĩa nyama nĩnyuo mũraningĩrĩirie kĩaija okorwo thĩna mũno nyama icio no he nyama nĩngũrika he ng'ombe ndikana gwitũ kana nĩ kwa jirani yathĩnjwo marĩkia kwenderia rĩ waigagĩrĩra gatigũrũ kamiro keke gũithia ike kai na hĩndĩ ĩyo nĩ mũrĩte rĩu nĩ rĩatigagĩire mweciria atĩrĩrĩ mũmĩigĩrĩre handũ yaigagĩrwo kamiro ikagwa athiaga kamiroka ikagwa okay kwarĩ aya ikare ũguo aya nĩ makwarĩ na thĩna tondũ reke ngwĩre thĩna wakaga rĩu nyama ĩyo rĩu tondũ rĩu thĩna ũrĩa mũnene kwarĩ kũrĩhia gabuku nĩ mwathirwo kana nako mwaka na nginya nĩ gatũmaga mũmenane na andũ itũra wona akuona akehitha akahũra akĩrĩ ũguo ũngĩciria maica ma gĩcagirĩ na ndika tũtu no twĩkĩkaga kana nĩ twathirire raibu yarĩ bani tũtingĩaga andũ kũrĩa kũrĩ harĩ ũndũ ũcio warĩ igũrũ mũno mathire gĩcagi bado matirĩhagwo ũguo andũ tiarĩhi ona irio cia ndati ciothe cingĩtũma marĩhe mũno ona nduka-inĩ rĩ no gĩkomba handũ acoka mbia kũgũra hangĩ cash nĩ gũgũthiaga actually gũkombera mũndũ mũno haya he mũndũ atwarĩtwo igoti-inĩ okire agĩkomberwo akomberwo rĩ akĩrĩa kũrĩha aratwarwo igoti-inĩ taigua argument yake aragia atĩrĩrĩ no ũririkana ndekĩrĩte nguo ĩrĩ kũngĩũka nĩma no nginya wĩtete tondũ rĩrĩ nĩũreke ngwĩre andũ aingĩ magĩkomba rĩ ti kwenda mũndũ endaga gũkomba tondũ ũtarĩ mbeca na wĩ mũhũtu ũngĩka atĩa no rĩu rĩ ũyũ kĩrĩa kĩamũnene nĩ atĩrĩrĩ arĩkia gũkomba rĩ amenya na thirĩ mũnene rĩ athire kũgũra harĩa hagĩ cash tondũ agĩkomberwo rĩu ũragia atĩrĩrĩ harĩ tondũ nĩhotaga kũgũra cash gwakwa gũkombaga nĩkĩ anyonete njĩkĩrĩte atĩ angĩgũra cash ena ũira mũiganu kwanja aroria atĩrĩrĩ tuokĩte nao he mũndũ wanyonire reke ndecoka kũmenya by the way bũrũri ũyũ andũ nĩ mĩkora mũno tangia mũndũ ũyũ kũria tuokĩte no wonire ndaku okay hamwe wanjĩkĩire gatheti kahana atĩa wĩna aira kwanja uha mũira na wĩkĩthi gweta mwana nduka ũrĩa tuĩke mũira ndio ũcio nĩ mũira wa mbere ũrĩa ũkombetwo rĩ tuo mũthitangĩte mwana nduka no mũthitangĩte nĩ gũthiga atĩrĩrĩ ũrĩa harĩa agũraga cash rĩ
Ndio muira wa mbere ati ni mania gora ha cash ni akondo ina muira ngiri cio no aguteithia muno ati kware ke muthenyi-ini kana kware hwaini teigua ati matu ri kware na riua matu mahanaga atia igua jaji one ahito rwani ritu nake gukiura na ni iburi ra muhumbire nario ngwe ukoro ri ukoragwo bururi uyu ni ndia makire kora biyo nginya rio cianda ri mekora muri muno ate arori nginya riera tiriari atia na ndekirite ki no rikera mundu ekirite ki ukiongobithi ndici ciothe ri ndiguaga thithi ati no nde kuriha hasa wakire customer wako wandeire kaundigira ukombithia ajeni ukuriha wali atiriri ino ni thi tina hau njikaraga ri ni we radio ndu wakwa ni umui ituna ko ni kuhananithia we muhonu no uthumbure ona tari makiri maingi wona igoti-ini makiri gutetera mikora ri no gwethambia no kibarua maramenya ha mundu ucio no ariohwo ona mahiuka muno gwenda tucire ta tuu tuno marketing na maramenya no ariohwo no ru uria mareka no ko mathuko makamwiria wohetwo ni matire maikura tiri haha tugwika uu tukuona ng'ania tamboreka ni tegi mafaira ta maria manasa atwete nginya na rori na marutagwo na kiria arume makuanire the mouth of Supreme Court riu njuragia kugia andu tuhu ni Supreme Court ni ekire ati ni ahingure makiria mau mothe kweli ona ndigwe cini ya mathomire mothe ako magia to kana ko duplicate maingi ona kwendia guoya of course ni reke ngwire riu ukimenyega riu ina kawira kanini kwendia guoya nakuo tondu rori ukuriga uri atwarite ri twakira githurano kuu by the way ni mahotanite ninge Kenya kwendia guoya ri guko kuiguru gukira macira kuhotana ri endia tu guoya ukenda nginya uhotana cira ri we endia guoya na nature yaguo Kenya kutua ni kiundu kinene muno we otici andu nginya jaji one ai mundu wake ni mundu influential thari kana piki ponki nginya kainaga na agathiginaga guthiginaga ita thigino kubanga wira ate piki ponki getago gubanga wira uria uyu mukuru etagwo atia uriko uyu werire amino werire githomo igai kamero abe practice ro nige practice ro wale kahi ndere nginya mathara no fast it down ona heta begi kule tu githii gotini na wade zira thomera jaji uru muno heta begi tu githii gotini of late irathomera jaji rutu kende no menyere ko niki no ru taici jaji ro urarega muno wakirarega muno nende gwajiro no ngija ikoro ina to kwambire twakwa ndi jaji guoya nigetha ehure ndegwa jikira nti othe mathamire kwayo ndumenya go guo we kotoni uria eta gwatia uria wari na kahara uria utari na kindu hindi impeachment uriko uria wera oragie Mutuse akamuria Mutuse, do you know, are you in or for us uria eta gwatia ogoya ni aticiirio cio mundurume tajira ye mundurume agitukanirwo agicokia kiurio ria ona towe aticiirie bro imo totia muwi kengwire mwakirire ni macainaga muno kindu gothe kiramurikwo ni media ni meka kaundu kangituma macaine muno na kuria tandegwa njiro no ako intimidate no borithi ya intimidate re Gatiriri. Intigaro zero yuri. Ndio atorogameire bwana thirikari. Ogoya no. Iko na polisi ya trafiki ile. Itenda haru. Sira. Kwa hiyo ngine siro ngari sira rugamia. Siamenya no ina wakiri. Nizikuraga pamurikanirio hau. Tondu Ogoya ari kunaniria mui. Ayo kwando no tumasira to public kwicire he mawakiri makomege to kandu maguthikora toro piki ponki tutia moyo were ndomwe no wakiri ndeka marketing meka marketing ta ucira wothe uramurikwo ni media na nikiona criminal lawyers aria mahandaraga kesi ciothe cia criminal ni tumoe dancer no mari tumoe heno ngitego Crivobeta ndukamona tucira-ini tutu twa wana na gugwa ti mundu winjire mbembe atianga ki ndakirukira 1 million ndaga shaka hora
Kindu kiraturendi kindu media ukabata wiki igiri continuous na kindu uraigua ru kirahucia mbeca nyingi ndatagira haria tari mbeca riu acio matiratu tu cira petipeti na gwira uguo na nikio thangimona kwa mirurungano of course no ha andu arĩa twambĩte atĩ kuta Gen Z nĩ ũngĩmuona gũte matha arĩa makwa Gen Z na wĩtĩkie macira nĩ kĩrĩa ĩ macira hĩndĩ ĩmwe mendaga gũbĩba mũndũ ũrĩa na mũĩ tondũ rĩu macira ma Gen Z mena Babu Owino na ũrĩa na Njeri wakĩrĩ njaga na Njeri wakĩrĩ njaga na ũrĩa na ndegwa njirito nĩ enda gĩtĩ rĩu political ĩkandiru nayo political na gũtirĩ kĩndũ marangĩini hau no rĩu nĩ kũngĩnia atĩrĩrĩ atĩ nĩ ithuĩ twĩna sympathy mũrĩkwo mũno nĩ TV nĩ ithuĩ twĩna sympathy andũ arĩkũ one na marketing ya mbere nĩ gũthiĩ mũtinyo na kũrĩa ngĩmũtetera habai mũtinyo na ngĩmũtetera nĩgoka rĩu kũmũtetera ndiaba reke Babu Owino aikirite ndona nginya nakĩo kĩrĩa athakĩo mbunge nĩ fact rĩrĩ amenye macio marai macira make ma mbere kuma atuĩka rũya no nginya ningĩ akĩmũrĩka mũno wakiri endetie guoya athiĩ nginya na kĩrĩa na ngaũni ĩyo kĩrĩa mbunge aingatwo nĩ speaker augire atĩrĩ speaker aranjingata ndũkũnjiguĩra wiru ndekagĩra yake tondũ andũ wĩkagĩra yaku na andũ aingĩ marĩ na haha amenye na speaker no wakiri aya for you to be a speaker no nginya ũkorwo qualified ũkorwo wĩ gĩkĩro-inĩ kĩa judge munene wa bũrũri na nĩ ona nginya ma registrar amegũnda no nginya ũkorwo wakiri no nginya ũkorwo wakiri he mawĩra na andũ Ngai nĩtũgũcoka kĩrathi tũthomere watho tondũ ona ũkorwo wĩ mwana siasa mwega rĩ kĩrĩa gĩtũmaga wana siasa mwena ũrĩa wetagwo wa mũng'ethanĩro wa tene ũrĩa rĩu wĩ thirikari aingĩ wĩiguaga CPA lawyer engineer koguo mathiĩ bunge rĩ magĩcira nĩ tũrama identify nginya gathũngũ rĩ nĩ karoima of course Gĩkũyũ-inĩ ndiũĩ arimũ aitũ agĩrĩirwo thĩna wao nĩkĩ tondũ niĩ nĩo ingĩ-blame ti ithuĩ na ithuĩ tũtirathimĩtwo no ũguo ithuĩ tũrathimĩirwo ha biacara-inĩ mũndũ wa Ngai gĩtiganai na mbunge nĩkĩo ũraigua we drive the economy gĩtiganai na mbunge 70 to 80% of the economy of Kenya in fact mũmbunge ũrĩa tũrepresentaga wega gĩthũngũ afadhali no ndĩndĩ nyoro tondũ he ũndũ ataragĩria mathabu tũkona nĩ matũĩ na wasan ũra-understand mathabu na nĩ arahota kũmatarĩria nyamũ icio ataragĩrio gĩthikagĩrio karigũ nĩ indo icio araiga naguo rĩ thirikari ĩngĩmenya nĩguo hana rĩ thirikari nĩ ĩragũkwananga tarĩu ĩrorete kũmũtua kĩndũ hatarĩ ti mwanangĩku mũno ũcio no rĩu nĩguo thirikari ĩrakũmwĩka noyo rĩ ĩna mũbango mwega igũrũ rĩake nona rĩu nĩguo ndĩragũkwĩra nona nĩgetha rĩrĩ gĩkũyũ-inĩ gũtigakorwo kwĩna mũndũ relevant ũngĩtũhegia mũndũ mũgĩ kwanja ũgĩte yo atanjũhĩga citũ ciothe nĩ tũĩ thirikari yendaga taũ nĩ tũĩ tũtingĩmagweta no nĩ tũĩ ũkaigua marĩ he mũndũ ũngĩigua nĩ araria ona ndĩcokie of course acio tigĩtĩte kũmũcokeria gũte mathaa no he mũndũ ũngĩaria ĩmwĩte oka nginya nja wa bũrũri agacokerio Kenya tarĩu hakĩrwo mwe warĩ CS acoke tuĩka mũtari rĩu ndarĩ wĩra no rĩu ndarĩ wĩra nĩwe wĩ wĩra ũrĩa wĩ thĩiniĩ mũno wa thirikari ũtiothaga na thirikari agĩithia nĩ Regina David Regina David na mũndũ wĩtwo Cynthia S hena mũndũ wĩtwo Mobi Lydia Gĩcũrua gũkũ Ciko Kabiria Daughter of Zion nake gũkũ na ndiũ nĩkĩ gĩtũmĩte age gũkorwo aingĩrĩte gũkũ tũrendia tondũ ndĩramerire twanina wiki igĩrĩ gũkũ maheni na reke ngwĩre Ngai nĩ aiguaga kĩrĩa watangatha Ngai nĩ mwĩhokeku reke ngwĩre nona kĩrĩa watangatha nĩkĩo Ngai aiguaga ĩtagwo rĩrĩ ĩtagwo spoken word ĩtagwo kũhunjia haha ndeto icio atĩ ũngiuga nĩ ũkũremwo nĩũkũremwo Ngai ahũraga mũhũri waiga nĩ ũkũremwo nĩ sawa nĩ maiguithanĩria okay sawa nĩ ũgũkĩremwo nĩ ũngĩmwĩra nĩ ũkũhota ona handũ ona to ngĩremwo bata nĩ wa gweta nĩ ũguo nĩ ahũra mũhũri ngwĩre ũndũ ũmwe ngũhũrĩra mũhũri naguo hinya wa mĩario rĩ wĩkagĩrwo hinya nĩ Ngai nĩkĩo igua atĩrĩrĩ mũtungatĩrĩria arĩkia kũrĩkia mitha rĩ auga atĩrĩrĩ mũthiĩ nawe kana mũrathimwo nĩ Ngai mahiũ manyu marociarana mũno mĩhuko yanyu na biacara cianyu zitikanage hinya no nake ũrĩa ũrũmagĩrĩria ciugo icio rĩ nĩ Ngai reke ngwĩre akũrĩ ndungata ĩmwe gwĩtwo Ezekiel akĩmĩũria atĩrĩrĩ Ezekiel mahĩndĩ marĩ ũrona kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ iria kũrĩa ũguo rĩ no macoke muoyo no nyita no igua kĩũria kĩrĩa mũria nĩkĩ Ezekiel tondũ nĩ mũnabii mũnene nĩ mũnabii mũngĩ rĩ nĩ amũrire atĩa nĩ kũrĩ andũ moragio makauga yes tondũ maranĩire na Ngai na Ngai ndona andũ arĩa andũ maranĩirio nĩ Ngai mathire magĩtwarĩrie guoya Ngai nĩ araugire thĩ nĩ ĩgathira tarĩki igĩrĩ
ona apostle general commander ni araririe ndeto icio na rigo na Kristo we mwenyewe ndoi rire gakunjwo ona muini uririe no tajira igemenye gucoka kwa mwathani gucoka kwa mwathani reke ngwire Ezekiel ri anake ayuro ni uge na roho wa Ngai ri amuritiriri Ngai we mwene tu no we oi niguo ramucokerie na niguo ni kiurio ona araika matiui ona rika wenye matiui in fact njigua kwira gwati maikara magikaga rihaso ya turumbete kahora makiuragia we mzae ni lini nini no areka ndo kora komya tere ngata ciga no na njetereire iko ciarikia wi no tukora kwira areka tere metie kuhika Ngai munya wega araika ti jenzi no mahuhe araika kuru no me nigetha gucokwo thi areka nigetha Ngai arakare ni areka maharukire iguru makigia nyota ya gukuthi tukagundikene gwathire me ukira ukomana atumia itu areka makiaruka na ukigia ruciaro na Ngai afuthi ukuru nina nigetha maciara mundu ihana marimu ni areka maharukire iguru na reke ngwire hau no maithanira Ngai aya akire ko uigua horo wa Nuhu akiro igire nigetha kugie na ombi ungi ucio rugora horo ariri hinya wa spoken word ati turokire tura prophesy ati wiki riu ri Ezekiel ri akiuga we Ngai tu no we oi kana mahindi ma no macoka muyo no Ngai amurire atia riu githie gituomba-ini kiria umaririe taigua umaririe Ezekiel rikia kumariria ri uria wameheire hinya wa gutuika ati mikiria ri mikiha ri yambire kugathuka tata uguo kona mundu ege mikiha yagia nyama na nituika mundu tondu Ngai no urumagiriria hinya wa uria wauga very true koguo ngiuga ni ukuhotwo riu no wahotwo ngiuga ni ukuhotana ona kundurona to ngihotwo ni hotanaga yes anyi toro cio riu Regina David na mundu to Beth Kinuthia na Gladys Maina guku Keni na ari angi othe makiri guku ndimera guku tuoka gutiriha no mbere ya tutirihite ri he kaundu kunjirite na by the way ndimere tutigitie buroti thatu guku just 3 yes twahinguria mande last week no muthi ni mande kugo ndwani kiumia karine kimeke mwe na buroti icio itierara niguo twatangatha itierara tondu ndona he mundu turehire guku na ngane murimi mundu uyu egukite kuonera murata witagwo Jane koguo niguo itigarite ithatu umenye ukire kumuonera koguo nita itigarite igiri na kuringana na ndona kirogota indo guku na hari ariri no me broti ha turi heitu ndona kirogota na ha turi ri umenye utigarite icio igiri na advantage ya ukoro ha ici igiri ri ni ati farafara ri nitugukuhe that is it by the way turenda icio igiriri cio yone mundu uyu mundu umwe fona reke tuciete ithatu tuthambo no ko urenda raigua no kire kuona kimwe ngetha murata we Jane ri tata beri o ekiu kimwe itigari igiri ci haturi na no twende uyu wi haha ri umwe o igiri ici ci haha nigetha parari ndagatinde kirutirwo bara ona korwo iho bara tuike mugunda wake mufara tuike mugunda wake ona tukumuhingira tumuhingira ri mutation iyo ri tumucorere korete tu imwe no na bara iyo tumitwe mugunda tondu gutire kundu kungi kwa mundu irathi gutire ko hatira trespass ne buroti cia muico ne buroti rigwa cia muico no aya nginya bara uri maguo mugunda ni waku we rwagia mugunda riu reke tumahende toi tucoke tundu hena ndereti hiu muno i haha gwenda tumihende ko ta 5 uguo kana 10 na tundu patience buru ni njui ni wigithagia na ithui kaba tukwire matwi handu hetagwo sagana na ndiranda kuheta sagana muno to ni gatagati ka makutano na sagana wina ngari yaku kuingira ni ndagika igiri wanyita ungakiuga waku ri maybe roughly 5 minutes no kuingira na ngari ni ndagika igiri kuma Rami highway ni yumite Nairobi gathie ku Nyeri wakaba igira ni ukora mugunda muirigire wega na wikiritwo bacon turendia 600 ma 50 cash uri hena mweri umwe 700 installment uri hena mieri 3 700 ma 50 installment uri hena mieri 6 koguo installment twina package igere ni ndu wa mundu ungiigua hinde uhota kuri hena mieri 3 nake
mundu urenda kumenya ni size iriku buroti ici ni 50 by 100 kabisa na toro uguo title ni inclusive thiini wa cost iyo na gutire hidden charges na ungienda kurehwo nginya rucio ngakuleta nikio tuoka noyo wanyita hono cio riu ukona kiuria kingi urio tugithiaga na mbere tondu thitima ire hari ai thitima no kuingiria ci hau mai no kuingiria me hau neighbors mari kuo tondu thitima na mai cikagirwo kundu gutari andu ona ndiari horo wa neighbors to taru nyanya ici handitwo haha githe ti njirani uhandite githe be soga muno ti ndeibo handite githe mwana ore gutire githei haria tuingirire mundu na githei ugo kuga githei kiu kirarira na thitima kirarumio na thitima nikigi mna kienda ithe rora kuri matangi kuri mena mai rora miti ure mahandite ngire tuokire haha mande ugigwitigarite ithaturi na tuokire mandiri what does that translate to you uguo ne kuga atiriri haha ni handu harendeka na andu ari othe magurite haha tondu mwana agurire buroti inya aragurire igiri ciake na igiri cia sister yake na hari ungi murata wako witagwo Faith nake oire igiri no watuhingurire andu ni mendete area no no matiratwiraga tamaka tutaru nginya uyu tumanire marata wakwa Jeni ndire kuwetha rito ruringi tagwo Jeni ndathite kumonera buroti handu hangi agurite tene arenda akuiriga riu riri aronie tuoka guku aroiga tuire thete mugunda area no ona maragurie sister tu marenda akimwe kimwe igiri matuire meraga area kwa Jeni ha Nyeri Karatina Faith nake aroagia andu Ngai ya bio ri mwareka njigithia bilioni na mbeca nigetha muke oriri aroiga no ekwa igiri ona kuhana oro uguo riu nie kabande mwirema waga kuoya sagana ndio kanyambe ndio kwirema na bawe na ba thimu oi okay inbox to itigarite ithatu na igiri ni nyitanite na ungicigura farafare yo ni ukumihũthĩrwo mirime yaku to ni haku ni ho haritie hati kwa trespass ya guthi kwa mundu ungi na ni ho turi thaa ici na hau ni ho turi wona hatu ikarite hari na iguta hena iguta ria mwanya na ni twahariria uri okugura ndekung'ang'ana uri okugura ndakagambia uri okugura ni kuri hatari kaundu raithio na ndekumenya uria kuriki from our mouth to God's ears. That is it. Ogo ni twaratha deposit no ciringi 200 uri ukiriha cash ni mweri umwe ukiriha na installment ya mieri 3 ciuke cash ni 650 uri hena mweri umwe 700 installment ya mieri 3 na 750 installment ya mieri 3 na nyuo the deposit ni 200 title inclusive na gutire hidden charges na tuigane handu hega haria werira no na hau hanyu gicagi hau handu hega haria tuire weriragiria in fact hau gwaka tayo cio maragurire inya to ni nyitanite ngendo imagine ona mangituma mwe ambe ake uremi uria gukorwo akirima handu hau I can never imagine. Taure. No na ni kiria. Soka. Ndakureke nguire. Eba Ngai. Angire. Uyu uri. Bangite wirai. We bangite gwibanga. Ntakumenyaga iku. Basi no hande soga mwino ni soga mwi haha. Ici ni nyanya ci haha. Na gukura handitwo mbembe na majirani mahandite mbembe na ni indo nyingi ungihanda guku. Gatukuhe namba cia thimu tukiaria ri we okorwo na namba wibangite. 0798008008 iyo ni namba yakwa na ni guoya wona wahurira o tore mukoretwo mukihurira kana 0727 00 44 55 namba huthu muno na ni kuri mundu ndu urota njui ri ndigure wathire mucemanio wothe ri ugaga ritwa riaku ti andu othe maku na be wandike Fred Kahura of course golden dreams to no hegeshwa andika Fred Kahura golden dreams na kona andu ingi ma andu ingi mana rota andu ingi mana thire uko western makagana gold mathi gwetha mena kiroto ya kweja dhahabu tu ni golden dreams. That is it. Land and property. So 0798008008 kana 0727004455 ako ndio kwenda mafu etia mundu witu tondu wona wa gwetia thaa ici gugikinya hwaini wahura thimu tugukwira ni guthirire tamaka tuokire ha mande tukiruguria na riu tuoka kuhinga ucio akire Ngai bathe tuoka kuhinga tamaka tukire kuhinga mukururire hau muno tondu ithuĩ twaria ni kuhingaga tuga kuhinga uria twahingurire umuthi
nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai twarĩrie atĩrĩrĩ ũmũthĩ tũka kũhinga na twahinga nawe. By the way, Ngai arĩkia kũmbari ndaũninĩire hau nĩ atũtigĩire tũmbage na nĩkĩo tũromba ũndũ ũgekĩka wagweta ũndũ ũgekĩka. Koguo tũiga haha tũka kũhinga tũtigĩtie mburoti ithatũ na twĩna mũndũ ũreta mburoti ĩmwe tũkire kũrehe ũronga nĩ acoga mũgũkũ thĩinĩ. Koguo no wega kũnoti hau ono wega rĩrĩ atanacagũra rĩ ambawitie by the way kaba tũmwĩrage atĩrĩrĩ nĩ ciathiĩ twĩ haha ũkĩũngania kĩrĩa Sergeant ndũkanjigwe. Balizete Medi nĩ ekũgeithia mũno mena Ani Njogu nĩ aratakwo mũno nimesalimika sana Marian mũndũ wĩtwo Patience Mburu. Rĩu rĩ he kaũndũ ũkoretwo wanyonia tũtanaingĩra mĩtambo-inĩ na kaũndũ kau rĩ nĩ kamakia nĩ ũndũ wa nginya ũrĩa arĩra na ndeyũria atĩrĩrĩ kĩheo kĩa birthday rĩ mũndũ agĩrĩirwo kũhe mũirĩtu gĩkĩheo rĩ kana mbeca. Ona tũtige kuoya mũirĩtu ona nginya mũtumia kiugo kiugo mũtumia mũndũ agwo nĩ kũheo kĩheo ta njoke ngũnengere ngari kana mbeca. Tondũ ũcio ahetwo mbarathi no ndamba ndarigwo tondũ mbarathi ndĩrona kayamba kũmũmena tondũ menya rĩrĩ nĩ amũgũtha mahati no nĩ wakomenya atĩrĩrĩ ona ti heo ciothe njega by the way kũringana ũrakũhe na nĩkĩo rĩgo twambe tweherere hairĩtu tũmenye mũirĩtu no heo nĩ mũndũ wothe no mũtumia wakwa angĩheo kĩheo nĩ mũndũ wa mbere tiga gũtinda ũkĩinũka tondũ no kĩheni nĩwe wĩgũrĩire nĩ maheni. Rĩu atumia wagwo nĩ kũheo kĩheo kana mbeca na andũ aya nĩ oru tondũ ũngĩmahe kĩheo no arĩenda mbeca. Rĩu koguo tũrona tũrarwe katiba na tũrenda kĩndũ kĩmwe muge mũrenda kĩ nĩgetha katiba tũkĩmĩandĩka rĩ tũgĩthiĩ men's conference rĩ ya mweri wa 8 rĩ tũkorwo tũkĩmenya anja nĩ ithuĩ tũreka tũroya noti tũhetwo wĩra ũcio wa gũthuthuria mũtikĩtuĩka atĩ inyuĩ mũrenda kĩheo na mũrenda nginya mbia. Ta rĩu mahĩtia nĩ ũmũhe ngari ũcoke nĩ ũrĩka makĩgĩra maguta no you say ona atikĩbataga kũmũhe ngari kaba mũhe mbeca icio. Rĩu waiga kĩndũ rĩrĩ ũrĩkaga service no rĩu wamũhe mbeca rĩ tiga mũhe mbeca equivalent na ngari rĩ rĩu rĩ nĩ mũgũikarania tondũ rĩrĩ nĩ wega haha tũtũthathaũre ũngĩtũrora ũhoro na njĩra ndikĩru tondũ ndĩronire marenda ũmahe kĩheo ucoke uke na kĩhũa kĩngĩ kĩrakorwo gĩkoirĩtwo mbeca atĩ kĩu nĩ mara atĩ kĩhũa kĩu nĩ kĩroka wega kwanja thikũ ici matienda atĩ kĩhũa rĩrĩa mahũa rĩu ndĩrona rĩu Naivasha Kaimothe gũcoka kũhanda mahũa atĩ kĩhũa kĩu nĩ kĩraroria ndĩra rĩu nĩyo ĩrarĩa na nginya ndĩra rĩu nĩ ĩrarũgwo kwĩ angĩ maretia ndora ndora makũnjĩrwo ndora rĩu tondũ he mũndũ njũĩ wĩna birthday mweri 10 rĩ nĩ arakĩhutĩirie aranjĩra niĩ ngenda kĩhũa ta gĩkĩ na mbia nĩ kĩroka wega to kĩhũa he kĩhũa ngĩũka nakĩo no ngũkena no andũ nĩ mekuona mũkenere ũcio ti mwega. Mweri wa kĩ 10 koguo wĩna ndũmĩrĩri nĩkĩo ũkoretwo mbingĩ nĩgetha uge nĩ wakinyirie ndũmĩrĩri mũndũ wa Ngai namenya ye around the corner koguo na kuga nyoyaga kũmenywo na kwandĩkwo koguo mũndũ ambie gwĩbanga tene rĩu wenda mũndũ oige kĩrĩa arenda na nĩmĩtĩkia nyuma roho-inĩ nĩ ndakorwo ndakũrikana kũrĩ andũ mareha ndũmĩrĩri ngwĩciria ya andũ ena information na nĩ manyuma roho-inĩ tondũ wa rĩrĩ ndũmĩrĩri ĩyo mbikũrehe nginya mweri rĩ ndũmĩrĩri no thopikire tũkũharĩrĩirie mũndũ wa Ngai kwaria ma tondũ wa rĩrĩ ndamba gũkũrithĩrĩri tondũ ũhoro wa ndũmĩrĩri na tondũ andũ arĩa mareha ũhoro wa ng'ombe ya ndũmĩrĩri nawe rĩ wakururĩra nginya mweri watigia tarĩki na nginya wakinya ndũmĩrĩri kĩrĩa kĩrendekana rĩrĩa iguĩte atĩ kĩhũa kĩu kĩna mbeca rĩ it can do better na nĩ thutha wa kuonwo kĩhũa kĩngĩ kĩraheanĩirwo Mombatha ndũnokorwo nĩ ũrakĩonire ndũkorwo ndũnacemani nakĩo tũhena hekapu wĩ Mombatha kĩrendia guoya mũno nĩ Mombatha kana Malindi hekapu reke tuge Coast Region kĩhũa kĩu rĩ nĩ kĩmakĩtie atumia na nĩ maraigua no me comfortable mũno nakĩo. Alafu kĩhũa kĩu nĩ kĩrenda gũthũkia mĩciĩ ngĩamũko nĩ gũthũkia mĩciĩ gũthũkia mĩciĩ akĩo kĩrareka pressure yes njũru mũno na ndĩrona kaĩ thikũ igĩrĩ cirareka pressure thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na tũma mĩtambo nĩ gũkwĩra Valentine
na Valentine na birthday nĩ cirathukia mĩciĩ na andũ menya nĩ meyendete uta imagine Christmas arenda muthiko wao na mugurire nguo Valentine arenda murore wega makiria birthday umuikie ritho ria tha aya Mother's Day ona nĩ hongoka hau ritho ringi ria tha Women's Day ritho ringi ria tha nĩ ndakora atiriri mĩthenya no birthday na rĩu birthday ĩkagĩrĩrwo mũno ndĩgĩkĩrĩrwo mũno niĩ birthday yakwa rĩ kwaria matondu nĩ njunia kũigua rĩ oi ndarika ndatwarirwo rĩrĩ he mũkawa wĩ ha Mũthaiga wĩtagwo Manoa Gamanorex waka Manoa Ngadu wa mwene ũrĩa wa Odibet kũndũ nginya ũra book ũtaramba gũthiĩ na tie twathi gũkoma ũthi kũrĩa gũthi kũrĩa ndũkarĩ tũgĩte nĩgetha rĩrĩ matirenda jokers tondũ booking ndĩ kana ngiri 20 hana twarana kamarindi kaboka book rĩu rĩ nĩ ndatwarirwo ngirigwo nĩ tirĩrĩ nĩkĩ itanaheona mbeca nĩ no okay ndĩ mũndũrũme rĩ mũndũrũme ndakũneo bado mbeca ũgaikaraga nacio tũgoti kũrĩa mũno tondũ rĩu rĩ nĩma nĩndarĩire no nginya mũkawa nĩ ũrariganĩra no na mbeca ndũngĩriganĩrwo ko nĩ mbeca ndũngĩriganĩrwo andũ areke ngwĩre no rũthĩna nĩ rĩrĩ waneo mbeca rĩ thutha ũcio ũkwĩrwo atĩrĩrĩ no megũtirĩ kĩna o mbeca o iria tematike nĩtwariganĩrwo nĩ barĩ anniversary mũndũ eko ya atumia by the way no igũrũ yakwa atĩrĩrĩ he thikũ cirarehe thĩna kĩhiko-inĩ ta ya mbere Valentine na he mũndũ ĩrĩa gũthũkia tereke ngwĩre niĩ nginya nĩ ngorwo na thĩna ũmwe tondũ mũthenya ũcio mũndũ akorwo na pressure pio na reke ngwĩre ondo kĩrĩ ku avoid thikũ wĩ mũndũrũme inyuĩ ndĩrĩ na thĩna mũingĩ mũno na nĩ wega nyambure igwĩre haha ĩtondũ rĩrĩ wambere ũrigagwo atĩrĩ rĩu nĩkĩ kĩega ti ihũa wambere he handũ mũkorwo mũkinyĩte thĩinĩ wa kĩhiko mũndũ ũcio ndangĩtambũra ihũa na mamoha mũno marehe thĩna kwa mũciĩ wa mũndũ eke Valentine Valentine mũndũ wa Ngai mahũa marĩa matwarirwo Gatũndũ yes na marĩa mangĩ bypass mau na nĩ Valentine nĩkĩndakwĩra thikũ ĩyo nĩkũria gĩkũntũ ũbataga tũcokanĩrĩre thikũ ĩyo nĩkwenda ĩherio kalenda-inĩ it's bringing a lot of no methiko kĩmandĩko nĩ ndũgama akĩrigwo atĩrĩrĩ next year rĩ magatwarwo kũ aikorwo ma this year nĩguo marehete kĩrĩa warĩ mwarĩ thĩna wamo nĩ kamera ona mũtũmwo tũndũ warĩrĩ tũtigane na mũtũmwo na rũĩ we gĩthiĩ hau we gweta mũtũmwo wĩ wiki ndagĩkuona uge nĩ gũtũmĩtwo mũtũmwo menya ndarĩ itherũ niĩ mũciĩ mũtũmwo ndikwaria mũtũmwo ndacokothagwo mũreherwo mbaci mũtũmwo core tuga thĩna nĩkuo mũreherwo tondũ mũreherwo mwarĩ nĩenda ku outshine mbaithĩ nĩ watuthũrire ngũ ĩni mũtũmwo ndendete tondũ biacara na tondũ mũreherwo tondũ ũkorwo wĩna mũtũmwo mũtũmani na reherwo nĩ athaitũ pio tũtingĩmakana nĩ mekwenda matũteithie ũrĩa tũgeka next year nĩ mekwenda matũtwaretĩrĩ lessons ũmenyere next year tũgakorwo twĩroreire mũno lessons they learned after now this na ndĩrega twĩre atumia handũ hoguo tondũ no inokorwo na ithuĩ gwĩ kũngĩ twatwarire na tũtiroiga kamera itakapti actually mekwenda off camera reka tu blame camera muthenya rĩ moko na pressure muthenya ũcio reka tu blame camera reka tuge atĩrĩrĩ tunira tihwa marindi ũgatihwa harĩa Sangamari wakora Gĩthumo arabu rĩ ona ũkwenda kũmenyekana atĩrĩrĩ mũthuri waku rĩ kwamba ũkagwathithia matũra maigana atĩa nĩgetha aborũgamie he gĩtangatho ũmwe wa gori rĩ nĩ atwarirwo live koguo kĩu kĩahota gũthiĩ ĩtwĩcirie ũhoro wa ici igĩrĩ tiganai na kĩu tondũ ũrĩa gũkĩkora nĩ ahũrĩrwo thimũ ndagwĩciria atĩrĩrĩ aca ũrĩa mũtũmani rĩ ndĩiguo tuga atĩrĩrĩ no gĩthiĩ no tuga atĩrĩrĩ ũmbuke tebe kũmĩkĩria ringi ũmbuke na togo tuga atĩrĩrĩ ũmbuke ũrĩa ũtũmirwo rĩ tumwĩre atĩrĩ nĩgĩathira tũrĩ haha ngwĩciria akĩhũra thimũ moja kwa moja nona ngia nĩ akuhĩrĩria nona mbere rĩu na mĩtũkĩ nona nĩ kwagĩa ũgwati nyaroka speed mohoro ma hinahi rĩu rĩ kahinda-inĩ aroka u yes Felicity Medio wekaba mbeca
Meriano igakaba mbeca mundu gwitwo Regino iga I love gifts okay ati Meriano iga mbeca ndigurire kiheo hena Gladys iga ndekagwo ta abakini andu ne maikare maica mao. Yeah, very true. By the way, no na nginya acio maheanire mahua ma Valentine hindi yo ni marehire pressure nyingi muno nyumba tuone kire athuri ka tuteyui ati kaborutage mahua marehage mbara no riu no akinyo uri ndumiriri no amuna microphone no akinyo uri ndumiriri Yoke toka moyo guoko oka thutha nigetha uria gutomire oka nacio tondu ukire kugetha oka twako tuga ugetha kuria utahandite ni sawa oka uyu no ugetha kuria utahandite murona na ni okire on behalf ya yes onu okire kuonera riri marata cio turoiga toko tuiga atiriri twamera kia kiu to mwene ndaritie ri okire kumuonera ri kamuyara ri makigure na turona atiriri we ni soga mura uragetha ri twire acio okire gwika atiri giathia ukigethaga goko ri ni kwega na soga muni meraga goko na mbembe na nduku ni thia kuhandwo mbegu icio kana ini ici mbegu ikiri mbia muno ici na nicio ithea mutu wa wocuru ugituikia kanyamu tondu nona wakioya buriye mutu wa wocuru wa sogamu wa muhia aya riu ino niyo ici nicio mbegu iria itheagwo igatwarwo githii ta mbembe cigathio mutu wa ucuru na sogamu aigwe kana information wa muhia ona ni mwega wa ciana ni mwega wa ona mundu mukuru na we mwenyewe ujipawa nuguo ruga ujipawa Izari wini kiura urogota na kioguo tondu haria marutagira wira ri ni ndiguthie nganyua curu wa green na ucuru ucio ni wega ndute uira ndina uira ena uira ni anyuire ucuru ucio no tukanagio na niko ndutira uira ndirakuria andu aria mathondeka ucuru uyu ni marioka kuruta wira ona to ugura na choro ye oyo ni nachoro urakuhe nguvu kabisa oyo na mwana ni ukuragia mwana wega na ni kongo thutha uyu njothiri wa boruthi baruthi ni aunyuire ni uyo ngiruta wira ni aruta iga ni mwega ni kunjiria ucio ni mwega muno na guku mugunda uyu ni uroneka ni productive na no guku area no mahandaga uyu muhe uyu koguo na ithuĩ noguo tukuhanda very good nigetha by the way ri anu wega twire mugutumiri no ahande sogamu ino na sogamu ri wika wega muno guku no ahande nyanya ta cihanditwo ni jirani kurite hano no megukuguthe torwa nginya ri sogamu ndũbataraga gutinda ukihanda ringi wona ungitemerera utemerere ri ni wimeragia haya ni imeragia na ikuraga thutha wa mieri ina 4 month ukagetha koguo na nduri kindu nduraitiriria fertilizer nduraitiriria kindu no kuhanda tu ndureko mugambo wa murimi tondu riri we uyu kia sogamu ugatwara githii uyu uhuragwo wanikagwo ukoma tubegu tutu ugacoka ukahurwo ukacungwo riu ugacoka ukapakwo gatwarwo githii kwenda mugambo wa murimi kwenda mwana mwireri ugathia mutu riu no niyo soga tondu riri ni sogamu ri tigane ndimione uguo ri ndiwe handagwo atia kutaraigua maundu maria ni thia kugura mutu waguo umaga haha kwenye ni uheagwo na igiguthio ihana guo tubegu tutu ri tutu rona tutu twa brown tutu ri ni tuo twanikagwo riu ino ukugutha uhure uria mundu ahuraga mboco ucoke tutu tuima ri woe uthie ucunge na gicungi wacunga na gicungi ri riu githi tubegu tuu tituo ukuoya utware githii tuthio tutuike mutu uria wa brown wa muhia ngethie na mbere na kugetha ati koguo ona tigane haria uyu ekwendaga kimwe atebangite ri ona kabangio igiri tondu nona murimi wa sogamu haha nie ona tareke nguri ni ndoi ni ingira uhande na by the way ni endete urimi riu ndirigwa atiriri ingioya igiri guku ni ndimagire sogamu no ni mathaa
kana tuke atiriri tuhande tikoga ndo kuhanda ni uri mikashu ni yagethwo wega tugathie githei. That is it. Ni ona to githei ona wa uhanda na twa uhura na twa ucungari tugitwara thoko twenderia andu a thoko ona ningi onu we thoko number 1 na noigua haria ha nduka-ini ri tigo ndirauga riu hena mutumia uraruga ucuru ucio uguo twina thoko already thoko iho thoko iho ndwagaga thoko ni marketable tondu nuwona niguo rathio o mundu tariu he mundu thia thoko akagura na ngarani kana na kilo guo agathie we agetwarira githei etwarira githei agathia uyu agathia njugu karanga agathia uyu agatukania atukania ugatuika uji power ni uraigua icio ni cia uji power icio ni uji power ni ikarite hatu hinyiriirie mundu wa Ngai riu niguo turendia migunda handu ha tuhande handu atobe tuhande tiri uyu wa mugunda uyu muno ni wa kuhanda muhia kuringana na environment ino ri niguo kurite muno uyu na mbembe riu guku kwagirirwo no muhia na mbembe na tiri ni fertile ni kireke ngeni atiriri ndukahanda ria kiri wa utema ri ugucoka wimerie ringi ndu wina mbegu nyingi cia uthia kaimera cigana tariu ukuraga after form koguo mwaka ni ukuhanda maita matatu ni ukumia maita matatu wimeretie koguo getha April wimerie na no wongerere ugetha April ugetha wenana wongerere ni getha ugiciare na December mwaka maita matatu wow good thira mbere kugetha twaria riu nona mutumani ri mutumani angirega kugura riu ena gathina tondu aheyo information ni wega live from ground no menye thiku twathikirie ground tasikiza ground yes kids riu ri reke thina mbere na kugetha i by the undu refani ni ndo ndirona mahuti ma mbembe ni ndigamionete kwaria ni ndirona geno ya jirani no ni ugurio onda gicoka gutoko ni oro ngera nesimaina thigana ina ndeto icio cia testimony ni arikira hau ni aruta Regina mere gena thia agire mahua maya ni off camera sawa ucio ni mwega ona ndethikani no horo ucio mahua mau marehe pressure mici mingi muno by the way ya andu akai mutigakirigana no kuria turi gatagatĩ wa Makutano na Sagana na highway no takubucia kwa ritho na ni ndakena tu hena muthuri wena githii haria ingiriro-ini gia go significant kuonania ati hena thitima tondu arake githii kio girahuthira thitima na turia athia mutu na mbemwe namba ĩmwe number 1 na mahuti macoga muri ni mendetwo muno ni ng'ombe muno iria tumena advantage nyingi muno ugathake na kundu kwino ni kuramera ngwaci ngwaci ni ramera na hari na mundu wi haha mbere urimite nyanya nyingi muno iriete oguo na cimere ciambite kumera na ngwaci ni ona ginya ng'ombe guku ni nyingi tondu cina gia kuria andia cirete horo anya muno no ri nyingi coga muno na rizet koguo andu meciria cinayo ni koguo ni kuga ithei ciayo guku ni nyingi well to tuga no bebe tu ri to bebe tu to nyanya tu another idea mutaramu ta Jaiburu riu ndukamuhuthie nona Jaiburu wa kiria na Kim Sabo riu no aya hesa wa ndumiriri ori ni adio ni wega uji point Nito wakeigua ni wega kumagara muno tuma mundu amenye maundu yes andu akai tamba imwe namba cia thimu to turiga hatigete buroti 3 igire ne haha turi mwire mugutumi tondu akwendaga emwe mwire o ici igire nyitanite tumete nake gathabari ni ndimui mwire o ici igire nyitanite cash mundu enda kugura cash itigaite buroti 3 atugire cash ne ngiri magana matandatũ ma 50 uri hena mweri umwe installment ne ngiri magana mũgwanja kuri installment ya mĩeri 3 nake wa kuriha mĩeri 3 installment ya mĩeri 3 ni ciringi ngiri magana mũgwanja ma 50 deposit ni ciringi ngiri magana merĩ peke yake gũbangane title is inclusive na gutire hidden charges nitwirigite ni urona na bacon ni njikire na maundu mothe me sawa yes nditiguo very good
Riu gwiciria tutigetie buroti ithatu. Yes. Na kiumia giathira umuthi kuma ria twarugurire. Twarugurire uko muthenya wa Monday. True. Na kiumia ni giathira. Giathira umuthi. Ake Ngai ni mwoga. Na tutigetie buroti ithatu. Twagatha Ngai twagoca Ngai. Na itierara. Citierara. Koguo tukire tari kuhinga. Tari tukire kuhinga. Ko wi hau. Na ni wendaga mugunda fertile. Uhana ta ucio wena hau hanyu gicagi. Yes. Handu ngihanda mbembe, uhande soga muteo, uhande nyanya ta icio, uhande ngwaci na kiria kingi giothe ungienda. Please talk to us. Nigetha wigwatire gaburoti guku. Ona ithuĩ tutiramenya tukunina wiki imwe, no ni tureciragiria. Na ni twarathire. Tukiuga 1 week. In fact tugiye tutienina wiki igiri guku. Na nĩ mawiki yathira umuthi na ndirakwira icio ithatu itigarite citierara. Mire kinothia. Wĩyoere gaburoti kamwe guku. Because you never know. Na wega wa guku nĩ atĩ nĩ ũgũka wake kamuciĩ gaku o kĩrĩmaga. That is it. Tarĩu acio maroire sister igĩrĩire mũndũ igĩrĩ. Tone sisters ri buroti ciao ci handu hamwe riu ndi ndo imagine andu acio na ko ni kuhanda soga mwino handu wega mekugetha muno matigetere ndara mwaka mahande riu by the time mokite gwaka adresi no yo ndara mwaka eno eno ni ndo ndahandite uyu eno ni ndara mwaka ndo ndahandite ni ndara mwaka eno niko ndara mwaka ihana ri iyo akihanda urorage mundu witwa merekeno thia uri ni size iriku 50 by 100. Yes. Na title ni inclusive. Na kirega to mahandu hathie na wiki imwe. Ni itumisho ciothe igwe twa gutariria. Yes. Tondu handu hega hatikaraga. Yeah, true. Kindu kiega ni kiendetwo. So size ni 50 by 100. Yes. Na title deed ni inclusive thini wa cost twa kuhe. Inclusive title deed. Riu ene kwiyuria atiri gatagati ga buroti icio ithatu ri. Ukwenda igiri kana emwe kana ciothe. Wewe no wagwetwira itua no wanyito hojo mire kinothie kwina site visit na nikio madam we guku no atumurehire madi koguo ri andu aitu online tutiri ati thiko ati kumera ati Saturday ati kana Wednesday ni oro muthenya daily na nikio tukire nake muthenya wa umuthi onere mundu ucio wake na ni wega omwire icio itatu ciatigara no cithie anytime so secure with a deposit nigetha tumenyage ni giaku no gahe no ndugi twatigia aca Go to ganete yes. Kuma muthi twandikira arume gutira mukirendia online guku guaya na gift twarega hora mahwa ma online mahwa mundu atware gwake mucii mahwa mundu atware mucii na twacoka twiga atumia macagure kindu kimwe either mbeca kana kiheo no mutikende cieri no tikureherwo kiheo wacoka thiini wake ore thambia arabu thiketio nu arathino kio guthire ku dictate kirigenda kina itikira kirio ndakurehera kahua karia riri he kahua gako kahana uguo ge kamwe tamaka kwe mundu tana twarirwo tia pressure getikire aiko muthuru waku bio onire akurehere kau na niwe kuria mumanetie weka mukire na thuri muthikiririe mutie kugeria maundu mau online tondu ngwire yana hanika ni mau mahwa na matiga pia pressure to nginya tware ira mwendo waku ni baithia agikuo ni mendete kuigua no endetwo ni endete kuririkanio to nginya murehere ihwa ona to nginya tware chocolate ko kumuririkani tu ni mwendete kamwe njire ukuririkania mwerekera go kiu yes nigetha nake atinde kiuriko muthikari njirwo ni nyendetwo athuri to mwera mutige tondu mundu wa muico kugeria gutwara mahwa mau online maundu make mathukire hau koguo to muhe free advisory mere kinothia ri oiga rucio ruru rurakia nyagoka ko hana nja iburu ri ugaga rucio ruru rurakia andu anyandarwa ndi hau ndu akangari haria wake building ni ni ngakorwo ngirigita andu ni mwenyewe andu akire rombogo rombogo ikorwo guko sagada rombogo ithika rwa withika nyari ni nyari star haria kina ngofuri na ikuru ni Packers Lodge au nyumba icio cie maretwo bande riu ri mere kinothia na nicio othe mathiaga that is it na nigukomba makombora akarumu o muthenya ucio titire ho akoragwo muthenya ucio tino gwe komboraga muthenya ungi uguko wakwa akenderio mbembe ate mubata kadihana ubotha riu ri mere kinothia renda kurehwo rucio tomorrow na ni ndiraiguira andu tha tondu ungikirio muthi kana rucio handu ikora kindu of course na nigukena muno ni andu ari othe marabukire kuma ria twirigaine Friday tondu tainya cia buko kuma Friday Friday no that is it so tumucokerie ngatho muno nigutwenda nigutwitikira tondu tutiari akwendeka ona gutwitikia mite icagi tari maritwa mega tari gwitu getao kaharo tutire history
Ikugu tũra ngũĩ. Itweta gĩtũna. Gĩtũna nĩ kuga atĩa by the way. Ona ndirenda kuga gĩtũnjuga gĩgania. Ati nĩ kũrĩ magegania. No hau hitweta gĩtũna. Rĩu gĩtũna by the way. Itweta kaharo. Na harĩa tũngiuga hegega nĩ hacu itweta gathegetho. Arabu rĩ imagine kaharo versus kahũra. By the way. Nĩ mbaratheri. Rĩu kwa tũngĩendekire. Kwa nĩ marĩtwa matũkũribai kũrĩ umĩte na rĩtwa. Kaharo, mũndũ wa kaharo mena kahũra. Kuna andũ acio nĩ maroneka andũ acio ti andũ ega. Hena igũtha. Actually reke ngwĩre korwo nĩ to ũmũthĩ gũtuĩrwo tũngĩre terrorism. Tũngĩre magoti-inĩ. Tũngĩra tũoneka na ihiga wĩ jenzi. Yes. Rĩu rĩ. Koguo mĩrĩ kĩndũ thĩ nĩkarehwo rũciũ. Alright. Na ndĩrakena tondũ Jane nĩ okire kuonerwo nĩ cousin. So thank you so much. Na twĩra Jane, please. Tũnĩjwo nĩ ũnjiguaga. Wararota tũmĩte deposit. Rũciũ ũkaigua story ingĩ. Tondũ mũgũnda ũrathira ũmũthĩ. By fire by force. Koguo akorwo nĩ ũrenda ona we ũgoka rũciũ mĩrĩ. Please tũima ha ũhũre thimũ. Tondũ harĩ ũndũ ũngiuga nĩ ũgoka rũciũ. Watoka tũgũceria tua. Tua. Ũkagwo gũthiru tũkũrehe tua. Weterio twakwarĩria ũmũthĩ. Yes. That is it. Namba cia thimũ. Yes. 0798008008 0798008008 ĩyo nĩ yakwa na nĩ nguoya kana ya Mr. Kahũra 0727004455 0727004455 ihenya rĩaku nĩ rĩgũteithia ni sawa wĩrũ WhatsApp you good ucio nĩ mũndũ wĩna bata na mũgũnda twokire haha mande tũkĩhingũra na ũmũthĩ twanĩrĩra atĩ tuoka gũtiriha na mburoti icio itiĩrara koguo ĩkorwo nĩ ũkwenda warie ũmũthĩ rũciũ gũtigakorwo kĩndũ namba nĩ twakũhe twarĩrie kabisa. God bless you so much. Ubarikiwe sana na atumia mumenye twiga mwĩtĩkĩre kĩndũ kĩmwe iga kĩheo kana mbeca no tikĩheo na mbeca na kĩheo kĩu atumia twamũtara twamũthaitha mũtikare pressure thĩinĩ wa kĩheo kĩu ndũkũgĩa atĩ ng'ania araheirwo iPhone 16 atĩ na ũrenda iPhone 17 ndũkũigua atĩ ng'ania araheirwo ona mũthuri angĩriganĩrwo ainũke na huiru tũ nĩ mũrambagia gwaka tua no tayo kĩheo. Yes. Mwĩrĩ thengio. Mwĩrĩ thengio atĩ huiru yathũkirwo nĩ campaign rĩ ĩrarĩ kĩndũ kĩega mũno thĩinĩ wa mũciĩ nĩ mwana gũtũrenyereirwo tũmenyereirwo mũno nyamũ ĩyo ndingĩenda kũmĩona ona kabanga komboraga yo karuta wĩra gacogio tũkorage nyundo nĩ njega tondũ me thikũ ici kwahũrĩrwo tũmĩcumarĩ mũno nyũmba nĩ ũndũ wa gũcuria mbica nyundo no kĩbai no tega njega nyundo nyono ĩhana icungwa. Anyway mũgĩe na mahinda mega. Bye bye. God bless you. Thank you. Nyundo na icungwa nĩ imwe tondũ nĩ kĩndũ political mouth